Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Wadau, Githurai massacre. Njũragano cia magigi Githurai. Hena video ndona gũkũ nenda-inĩ. Ndingĩhota kũmĩkĩra haha, ladies and gentlemen. Tondũ ndamĩkĩra haha nĩ gũka kũripotwo na YouTube no manjĩke kaũndũ karĩa mekaga andũ. Video ĩyo nĩ ũrĩa rithathi cirarathũkagio. Na mũndũ augĩte video kau karoetwo mwena wa Githurai, rithathi cigĩrathũkio citirathũkagio igũrũ, cirathũkagio direct. Na andũ aya nĩ kwarigwo mũno nĩ aũ. Atĩrĩrĩ, andũ a Githurai matirathiĩte mbunge. Andũ a Githurai nĩkĩ maroririo? Nĩkĩ kũrathire na mbere Githurai? Kĩu nĩkĩo kĩũria ndĩroria. Nĩkĩ kũrathire na mbere Githurai? Ũndũ ũngĩ, nĩkĩ atongoria a mbunge makirĩte? Nĩkĩ? Nĩkĩ maũndũ maya mothe makoraga Mũgĩkũyũ? Kuma 1992 Mũgĩkũyũ kweria kũhũrwo. 207 Mũgĩkũyũ ona tuonire Kĩambaa. Constitution Githurai. Nĩkĩ no Mũgĩkũyũ? Nĩkĩ atongoria aitũ makirĩte? Ngũciagia ingono president ekoragia ũhoro wa Githurai nĩ ũkwarĩrĩrio. No ndaigua mũtongoria wa bũrũri auga atĩ andũ o mũgwanja tu nĩo maroragirwo. Andũ arĩa marakuire nĩ aingĩ ti mũgwanja. Ta kũrĩa Githurai matinagweta. Nĩkĩ? Deputy President nĩ akoretwo akiuga atĩrĩrĩ ũhoro wa gũcokanĩrĩria kĩ Mũgĩkũyũ. Hihi atua kwaria nĩ kũhutia ũhoro wa Githurai? That's what I want to hear from him. Auga nĩ truthful man. I want to hear from him. Kana nĩ kũhutia ũhoro wa Githurai? Ĩkarĩ kĩ Mũgĩkũyũ ekire? It's so unfortunate. Higwa ndona ambunge amwe magĩikania atĩ mathiĩ gũikania kũrĩa State House, na andũ Githurai nĩ makuĩte ona matingĩthiĩ kũrora nĩkĩ kũrathiĩ na mbere kũu, na nĩo marauga nĩ atongoria a Gĩkũyũ. Ona aya nĩ magoka gũtũhoya itĩ nene. Acio maikarĩte kũrĩa no mĩbango ya marabanga na matirathi kũrora rũrĩrĩ rwao rũkĩninwo. Aya mbunge nĩkĩ mareka? Atongoria aitũ nĩkĩ mareka? Nĩo magĩrĩirwo gũkorwo mathiĩte Githurai mamenye nĩkĩ kũrathire na mbere, na ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkiumbũrwo kũmenyekana Githurai nĩkĩ kũrathire na mbere, nĩkĩ andũ maroragirwo, nĩo acio maroraganaga. Andũ aya Githurai matirokĩte atĩ kũingĩra parliament. Aca. Nĩkĩ kũrathire na mbere ũguo? And why only in Githurai? Ndonire party ingĩ cia Kenya no gũtirĩ na maũndũ macio. It's only in Githurai na Kiambu. Nĩkĩ? Hena mũndũ niĩ itarerewa na no nyende kuelewa, na atongoria maumĩre, pastors a kanitha nĩ maumĩre, andũ arĩa maroragĩra ũhoro wa human rights nĩ maumĩre, andũ othe nĩ maumĩre, ĩgetha kũmenyekane atĩrĩrĩ Githurai nĩkĩ kũrathire na mbere, na Githurai nĩ kwagĩrĩirwo kũrorwo nĩ andũ igana mĩoyo yao ĩrorire. Kwĩna speculations nyingĩ cigũkũ nenda-inĩ. Angĩ makauga nĩ 30, angĩ makauga nĩ makĩrĩte 100, angĩ makauga na ningĩ piũ. Kwĩna a lot of speculations. Nĩ ũhoro wa kũmakania atĩrĩrĩ kwĩna andũ marakoragwo nĩ rithathi kwa nyũmba thĩinĩ. Rithathi hũrĩtwo ĩgagũkora nyũmba. Nĩkĩ? Why? Mũgĩkũyũ. Nĩkĩ Mũgĩkũyũ akoragwo target hingo ciothe? That's what we want to know. Nĩkĩ nĩ Mũgĩkũyũ atĩ nĩkĩ hingo ciothe Mũgĩkũyũ akoragwo target? Na Deputy President nĩ akoretwo akiuma na akaria na akauga
urumwe wao Mugikuyu ni wa bata muno no kwina mbunge mathiite na guku makiendaga kuonania uria a deputy president emuru no umohoro ni atiriri urumwe wa Mugikuyu ni wa bata undu uyu no agiirwo andu maumire mawarie undu uyu no agiirwo ni kumenyekana na to guku tu ona ni thi cia nanja andu marwagirira ihoto cia andu ni magiirwo menyo horo uyu because it's terrible. Things are going on long directions, ladies and gentlemen. Tikwega. Nire ciagia ati no kuria mbunge guku na thina. Kubena kuria kura taimetwo Githurai hwaini. Na ni mathaa ma hwaini gatuma kaingira. Na niki? I don't get it. I don't get it. I don't get it. I don't get it. Na ni ruo ruingi muno kuona ati ona ciana nini ni cirahurirwo rirathi, kuona andu magite mioyo yao, kuona mundu akahurwo rithathi e nyumba na ti kururungana kururunganaga. Ona damage iria irari Githurai no kuraga na tukuraga nawo ta ndugia uria kurai Nairobi ati kwena indo cireiyagwo kuria ati andu ni maiyaga indo matukaine kana ki aca no ni ki maundu macio mothe marekirwo. I don't understand, and I don't understand niki target ikoragwo kwi Mugikuyu peke yake. I don't understand niki Mugikuyu endaga kuninwo hingo ciothe. I don't understand Mugikuyu niki ekire kana Mugikuyu ahiteirie ku agakorwo na thina munene muno. Na thina munene atiriri atongori itu a Gikuyu aya maretua matirona uria kuhuana, aria marerwo ni andu tigai gwika maundu macio na mageka, aya marerwo oro wa finance bill makirwo ti njega na makigutha githuri. Riu after njuragano niguo maroka kuga atiriri ati riu ni mamigwithia. Niki matathikiriria andu mbere? Mamigwithia igwa andu makuire. Auga ni munene auga ni ameconcede. Auga ni ameconcede higwa andu makuite niki? It's so unfortunate. It's so unfortunate. But anyway, uko ni kwa Kiu Podcast. Mwani manyu mlaiko inyue mwana atia. Thank you. It is what it is, ladies and gentlemen.